Ino nĩyo mbica ĩrĩa tũratũngana nayo itũra-inĩ rĩa Thangira Makuyu, kaunti-inĩ ya Murang'a. Ciugũ cia ng'ombe itigĩtwo kĩberi thutha wa aikari hamwe na arĩmi mwena ũyũ kwendia mahiũ mao kiugo kwaga maĩ. Kiugo ndarĩ nakĩo kĩarĩ na ng'ombe 4, ngĩendia ciothe ndirĩ ng'ombe ona ĩmwe. Gũkũ igũrũ ndarĩithagiria ngũkũ 400, rĩu ngũkũ ndigĩtie 2 cia matumbĩ ma ciana. Na thĩna wa maĩ gũkũ rĩu tũgiĩte tondũ na thitima gũtirĩ. Mbũrũ wa Kĩgari nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩhoka mahiũ make nĩguo kuona ũboco wake wa o mũthenya, agĩtarĩria ũrĩa atigĩtwo atarĩ na wĩki o tiga kwendia ng'ombe ciake ciothe hamwe na ngũrũwe. Kuona mũtũngi ũmwe wa maĩ ũkoretwo ũkĩendio kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 100, ũndũ ũrĩa arauga nĩ mũrigo mũnene kuona ndangĩhota kũhũnia mahiũ make maĩ. Yekirwo kĩrũ round 1992 hau ũguo rĩrĩa atatia maĩ. Rĩu gũtũtegemea rũrĩa na hakĩanda na nĩ season. Na mũciĩ kwa John Kĩarie maũndũ noguo matariĩ. Akiuga endirie ng'ombe ciake na bei ta ya kũheana. Akiuga kahinda gatarĩ kũraya nĩ merĩga gwĩkĩrĩrwo mĩberethi ya gũtambia maĩ nĩ kambuni ya ũheani wa maĩ Murang'a Muasco. Ĩndĩ ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ mĩberethi ĩyo ndĩrĩ yatatia maĩ mũthenya ona ũmwe, kũrĩa aigĩte yo yarĩ njĩra ya kũmahinga maitho na kũmahenereria. Ona ngũrũwe ndĩrarĩ nacio, ndĩrarĩ na ngũrũwe nyingĩ makĩria ma ngũrũwe 20, na nacio nĩ ndĩraciendirie. Mbũri ndĩrarĩ nacio, rĩu kĩndũ ndigĩtie no tũthungura tũnini tondũ nocio citarakĩhũthĩra maĩ. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti hamwe na kambuni ya maĩ Muasco kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra Nyota ya maĩ nĩ yakinya mũico. Kwĩragwo maĩ nĩ muoyo, ĩndĩ kũrĩ aikari a gũkũ rũrũ nĩ rũgano, kuona wagi wa maĩ matigĩte matarĩ na wĩki oro tiga kwendia mahiũ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ mwena wa Thangira Makuyu, kaunti-inĩ ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui o Wanjikũ.